Ngatho muno ni undu wa gugicoka ndirehoka no urathie na mbere wega. Karen Nyamu once again is on the receiving end, na this time ni undu wa maundu ehitite ndageka ati tondu Samido ndendete agika maundu macio. Riu Karen agiukirirwo thutha wa gucokereria maundu macio oriri Samido aniriire na mugambo munene ati kwa Nyamu ndagagicoka itana gutenderithiria ndeto ici makiria njitikiria gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu tu wa gwitikira guthie na mbere kwa mukira video citu. Once upon a time riria tu maundu twa wendo gatagati wa Nyamu na Samido twagicacite, Nyamu akorirwo akiyumiria muingi-ini akiuga ndangikira wigs ati tondu Samido ndaciendete kana tondu Samido amwira ndagacikire. Statement yatumire team nothing but prayers magikorwo maki-receive a lot of hatred guku nenda-ini cia ukinyaniria ni undu wa statement iyo, magiakiririkania Nyamu akimwira and I quote her words, I thought ulisema hautawahi weka wig juu baba watoto wapendi. Atheka muno akiuga what's this, na kejeni akinyereria gakoti uria akiuga umeamua kurudisha weave juu mwenye hakuwa napenda alikuacha. Karen Nyamu akorirwo akipost this video kuria akorirwo akiham to some music on TikTok, na niho andu magikorirwo magiukirira Karen muno ni kuona ati ni agicokereria tumitugo twa hau kabere turia akiugite ndagika kana ndageka ni undu Samido ndendete. Samido through an na muthoni wa Kirumba arakorirwo akiuga ati kaba ohwo but kwa animal ndagacoka, hindi agikindera ati kwa ende kuria atamburite ta kwa nothing but prayers ndari auma na ndakauma. Miario iyo ya Samido igitiga Nyamu handu horu muno kuria arafocirwo nake akorwo agitangatha musimamo wa gwake akiuga ati ndakire wiki ndigũcitenderithia makiria hau njitikiria gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gwitikira guthie na mbere gutwarana na ithwe. Make sure ni wa subscribe tucemanie na wa next one.